We are professional, tũtingĩenda ona ithuĩ kuga maũndũ marĩa tũngĩmenya ona ithuĩ no matũrehere thĩna, na tũraruta wĩra witũ ũrĩa gũbatiĩ. Koguo okorwo ndũrenda kaũndũ gaku kana kaũndũ fulani gakorwo gagĩthiĩ rĩera-inĩ, nĩ wega onawe ũgakorwo ũkĩrora rĩrĩa wĩna mic nĩ atĩa ũrauga, kana social media yaku nĩ atĩa ũrandĩka. Aya, thengiũ mũno erori aitũ, twacokia ngatho cia mwanya mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanĩtie haha ta Kikuyu Online Media. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene. O mũndũ tũrĩ haha ũguo na mũndũ ena channel yake, mwambe mwamũkĩre ngatho citũ, na makĩria ya mothe rĩ, nĩ gũkenerera ũnyitanĩri wanyu na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũcokerie ngatho Reverend Ben wa kanitha wa JCM, kuona nĩ oya kanya kau na kumana na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ, akorwo agĩtũhoera na gũtũthutũkania kana gũtweherania na maũndũ marĩa hihi moru marakorirwo makĩario nĩ andũ kiumia gĩkĩ gĩothe. Wa mbere nĩ tũracokia ngatho nyingĩ, na Reverend Ben wamũkĩre ngatho citũ, o mũndũ o mũndũ haha ũguo nĩ akenerera ũndũ ũcio, na twĩna mwĩhoko atĩ ona maũndũ macio mangĩ matigarĩte no magũthiĩ na mbere makĩagĩraga. Ithuĩ ta Kikuyu Online Media nĩ tũkenete mũno na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno, oho tũgacokeria kanitha wothe wa JCM ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩra, amu hihi kũrĩ kanitha ingĩ hihi ũngĩgĩthiĩ ũkore hihi wage kwamũkĩrwo, no nĩ mwatwamũkĩra na ngatho nyingĩ nginyagia nĩ gũtũitĩrĩria maguta na nĩ tũkenete mũno. Ndagĩka ĩno ngũcoka he mũndũ ũngĩ kanya akorwo akĩaria na akiuge marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, asante sana. Tũcokie ngatho rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũkorwo mwĩ support system itũ wĩra-inĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ngwaria niĩ ngwaria ũhoro wa content creation kana ũhoro wa media. Andũ arĩa ũrona haha angĩ nĩ andũ mathomeire ũhoro wa media, koguo nĩ tũĩ ũhoro wa media ethics na nĩ tũĩ maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa media. Kĩrĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa mapostaga indo online, andũ arĩa mokaga makapost indo tofauti tofauti online. Yes, ndũngĩhota gũ trace blogger ciothe tondũ as we are here we don't even know 1% of bloggers, because andũ aingĩ mũno, kila mũndũ nĩ blogger, kila mũndũ nĩ apostaga na mũndũ no apost kĩrĩa arapost. Koguo niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩ andũ acio marapost, ũrapost ũhoro wa mũndũ, ũhoro mũru, ũhoro ona ũtoĩ, ũhoro ũtekĩrĩtwo mũkonde, please nĩ tũmenyerere ngoro cia andũ. Reke mũndũ ũcio, tondũ nake ena family, mũndũ ũcio ena andũ maramũrora igũrũ, reke mũndũ ũcio ndakarĩre maithori, tondũ maithori macio nowe magũcokerera. Koguo tũrore mũno andũ arĩa mapostaga maũndũ mao online, andũ arĩa mapostaga maũndũ, either nĩ aini, either nĩ comedians, either nĩ mũndũ o wothe, kĩrĩa ũrapost online ũmenye kĩũndũ kĩu angĩkorwo nĩ ũkũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio wothe ũgũgũcokerera we na rũciaro rwaku. Rĩu ona niĩ ngũhe mũndũ ũngĩ kanya nĩgetha akĩarie maũndũ marĩa tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Nĩ gũkoretwo na issue nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa content creation. Wa mbere, nĩ wega tũkahota kũ differentiate who are the good bloggers na the bad bloggers. Kĩndũ ingiuga na ndũgame nakĩo haha nĩ atĩ andũ arĩa mathũkagĩria andũ marĩtwa matingĩraga ground gwetha content. Andũ acio maikaraga nyũmba, wĩra wao no kuoya, marengaga karĩa kamakenia magekĩra. Andũ ta ithuĩ ũrona haha rĩ, o mũndũ nĩ arĩ channel yake, nĩ twĩkĩrĩte namba cia thimũ hau, ũguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ gwathiĩ kwanyitana kuoneka handũ rĩtwa rĩthũkĩtio, nĩ wega mũndũ ũrĩa wanyitwo aga take accountability arĩ ika, handũ ha kũnyitwo ithuothe kĩmumu tarĩ ithuĩ tũhĩtirie tũrĩ ithuothe. Ũguo nĩ wega tũkĩrore issue ĩyo na tũkorwo andũ arĩa maratambũrĩka kana thura icio ũrona haha, ici ciothe nĩ channel ciũĩkaine, nene nĩ moĩkaine, na andũ acio mũretigĩra acio macambanagia, ona ithuĩ tũgeragia kũmakinyĩra no tũtingĩhota kũmarehe othe under the same camp, nĩ tũremetwo, no no tũrageria, no kwa ihinda rĩrĩ hihi andũ aya othe ũrona haha acio mena kũu tũtoĩ nĩ tũrageria kũmarehe, na kũnginya nĩ tũkũhota kũmarehe othe haha tũkorwo tũkĩrĩ ngurubu ĩmwe nĩ wega, no kwarema andũ aya ũrona haha nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega, tũtigũkorwo tũgĩthũkĩria andũ rĩtwa, na angĩkorwo wanahutio hihi nĩ ndeto hihi ũgeciria hihi nĩ ithuĩ tũmemereketie kana twanamemerekia tũtekũmenya, thaa ingĩ andũ nĩ mekaga maũndũ nĩ kwaga ũmenyo, nĩ twahoya ũrekeri na ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie ona niĩ njikĩrie mũndũ ũngĩ kanya nake akorwo akĩaria. Yes, thank you mũno Maina. Niĩ ngetwo Nelly Digital. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gitũ gũkorwo gĩgĩtĩkĩra kwaria na kũheana mawoni mao. Nĩ tũkoretwo tũkirĩte kwa ihinda inene na nĩ wega tũtherie atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ gĩkundi gitũ na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire, na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere online nĩ tũmonaga na tũgacemania ta gĩkundi tũkaria, hĩ, kũrathiĩ ũũ na ũũ, na mũrũgamo witũ angĩkorwo ũndũ nĩ tugĩte tũtigũkorwo tũkĩhusika naguo, ithuĩ tũtihusikaga naguo. Koguo mbara icio ikoretwo igĩthiĩ online, no nyende gũtheria ithuĩ gũtirĩ mũndũ twananĩka kana gũtirĩ ũndũ negative wa mũndũ tũkoragwo tũgĩpost. Nĩ tũthiaga events na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnyitana tũthiĩ event ya mũndũ na nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ngũhũrĩte njoke njũke igongona-inĩ rĩaku. Koguo ithuĩ gũtirĩ ũndũ negative tũpostaga, na nĩ wega ona mũkoya kanya mũkaingĩra thĩinĩ wa channels citũ tondũ nĩ mũgĩciũĩ, ũgathiĩ ũga check the kind of content, okorwo nĩ Kũrũia TV, okorwo nĩ Nelly Digital, okorwo nĩ Castro ka Mũhĩa wa Mũingĩ maingĩ, sorry, ũgakĩrora the kind of content areka na tũ appreciate. By the way, kwĩ content twĩkaga nyingĩ. Gĩkũyũ na inyuĩ nĩ mũgarũrũkĩte mũgatuĩka andũ a kũhũrana audience, mũgatũhũra. Twendei, ithuĩ twĩ ciana cianyu, ithuĩ nĩ ithuĩ rũciũ rwa the media industry. Koguo rekei tũnyitanĩre Gĩkũyũ, tũtige kũhũrana, twendane na mũtwendere maũndũ mega, tondũ ndũkanahũre kĩrĩa we wĩ hau ũratwĩrorera mũciari ũtoĩ kana nĩkĩo mwana waku agatuĩka mũthenya wa rũciũ. Koguo twendei, na ĩkorwo twanahĩtĩria mũndũ tuoherei na ona mũgagĩtũhe guidelines. Thank you mũno. Asante. Ah, niĩ na niĩ njĩtagwo Triple M kuma kũrĩ ũguo kwa Gĩkeno TV, na nyongerere ũrĩa my colleagues makorwo makiuga, njuge atĩ ithuĩ tũkĩmemerekia ũhoro kana tũkiuga ũndũ, most likely tugaga ũrĩa kũrerĩkana. Okorwo tuge wĩ hau ũguo he kaũndũ wandĩkire online, ithuĩ tũgĩtangatha tugaga kũrerĩkana ũna na ũna. Koguo maita maingĩ nĩguo mũgũkora atĩ mũrona tarĩ ithuĩ tũrathũkia, na most of the time ũkoraga ona nĩ mafans anyu marakorwo makĩhũrana makamũruma kũu ũguo. Ũgakora ithuĩ ũrĩa twĩkire tũrera andũ kana tuge gossip ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro wa entertainment, ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. Koguo ona okorwo ndũrenda kaũndũ gaku gakorwo gakĩmenyeka, nĩ wega onawe ũgakorwo ũkĩrora handũ hau, tondũ ithuĩ tũrĩ haha ũguo tuge ta twĩ journalist, tondũ aingĩ aitũ haha ũguo we are professional. Tũtingĩenda ona ithuĩ kuga maũndũ marĩa tũngĩmenya ona ithuĩ no matũrehere thĩna, na tũraruta wĩra witũ ũrĩa ũbatiĩ. Koguo okorwo ndũrenda kaũndũ gaku kana kaũndũ fulani gakorwo gagĩthiĩ rĩera-inĩ, nĩ wega onawe ũgakorwo ũkĩrora rĩrĩa wĩna mic nĩ atĩa ũrauga, kana social media yaku nĩ atĩa ũrandĩka. Othe maratwĩrorera mĩtambo-inĩ ĩno yothe, kwĩna andũ makoragwo kũrĩa mwena wa YouTube, acio makoretwo magĩkĩra nyamũ icio njũru. Nĩ ngwenda kũmũrutĩra mũkana. Mwatuona haha gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Kikuyu Online Media, twĩna ũhoti na channel icio cianyu mũrathũkĩria andũ marĩtwa nacio, no tũhote ona gũcikinyĩra na rũciũ ũkĩre ũkorwo ndũrĩ na channel yaku. Ũguo nĩ wega ũ practice professional journalism, ũtige gũthũkĩria andũ marĩtwa, tondũ the moment wathũkia nĩ ithuĩ ũrathũkĩria. Channel yoneka nĩ ya Gĩkũyũ ĩtuĩkaga ĩtanagio na ithuĩ. Ũguo we wĩ hau na tũtikũgweta marĩtwa na nĩ tũmũĩ, tũgeretie kũmũkinyĩra nginya na email, tondũ namba mũtiĩkĩraga tondũ nĩ mwahota gũthitwo. Mwĩke content njega kana icio channel tũkũringa ĩmwe ĩmwe. Kĩndũ kĩngĩ, kambuni iria ciĩ gũkũ nja, no tũmũhoe mũkorwo mũgĩtũhe mawĩra, ona rĩtwa rĩgĩthiaga ũguo rĩgĩthũkaga, no twende mũtũgerie and we will prove ourselves. Ĩtĩkĩrai gũtũhe mawĩra, o mũndũ nĩ ekũgweta channel yake ũrĩa angĩkinyĩra, tũkorwo tũkĩruta wĩra na no tũhote kwanĩrĩra ona kĩrĩa ũrendia, hihi akorwo nĩ mũgũnda ũrendia, nyamũ icio ciothe. Ĩtĩkĩrai gũtũhe mawĩra ona ithuĩ twĩrere. Aya, niĩ njĩtagwo Nelly Digital na nĩ ngwenda ona niĩ gũkorwo ngĩongerera kaũndũ kangĩ. Wa mbere nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũreka content rĩ, tũthiaga kũndũ different, na content iria twaneka kwĩ mĩtũrĩre twanacenjia. Koguo ona rĩrĩa maybe angĩkorwo nĩ tũkahũrwo rĩngĩ, ririkanagai kaũndũ kega content creators maneka. I believe mwanatuona kana mwanona amwe aitũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka content creation, tũrore kaũndũ kau. Haya, tukĩrĩkĩrĩria, mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Ben nĩ akorwo agĩka ũndũ wa mwanya mũno. Ngoro citũ nĩma ta yakwa ĩrarĩ nyinamu, onokorwo ndiakinyĩte igongona-inĩ rĩu, ngoro yakwa ĩrarĩ nyinamu mũno. Na nyambe njokerie ngatho Pastor Ben nĩ ũndũ wa kuoya ithenya rĩu rĩa gũtũ encourage. Na gũtira ngoro citũ na gũtwarĩria. Nĩ tũragĩte mũndũ maybe ũngĩrũgama na ithuĩ, no nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ, Rev Ben, nĩ twacokia ngatho cia mwanya. Haya, thengiũ mũno, nĩ twacokia ngatho na nĩ twagĩkena. On behalf ya timu ĩno yothe ya online, tũkwenda gũcokia ngatho nyingĩ, na wa mbere hihi nĩ gũkĩhoya mũhera kana tũherete na tũgakiuga tũkĩoherwo angĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie, and we open to any discussion, na nĩ kuga atĩ ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkorwo tũkĩrũngwo harĩa tũronekana ta tũrathiĩ, kana harĩa tũronekana tũrandĩka ũru, kana harĩa tũragĩthiĩ ũru. Na hihi kũrĩ we ũrĩ hau ũguo, ũraigua ta ũkwenda kũ join gĩkundi gĩkĩ, you open gũka kũingĩra haha ũnyitanĩre na ithuĩ, ũtige gũikaraga hau mũciĩ ũkoya ka video ka mũndũ kana ũkoya gabica ka mũndũ ũkandĩka, amu wandĩka wĩna hau mũciĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ũrahũrithia. Handũ-inĩ ha gĩkundi gĩkĩ gĩothe nĩ tũkenete, na Ngai wa muoyo amũrathime na mũthiĩ na mbere kwĩrorera content itũ, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũramũrehera marĩa mothe marahanĩka thĩinĩ wa ground. Ngai wa muoyo aromũrathima. Asante.